nacio kana tukoragwo nacio ithaa rĩrĩ ungire na tabarĩra ya mwĩgangano nigetha muthenya wa umuthi tuguthathaũrĩre makĩria ũhoro wĩgiĩ manifesto rĩrarekererio nĩ mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩyo ngwatanĩro kana mwaho wa mbere gũkorwo makĩrekereria manifesto ya muthenya wa umuthi kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nigetha mũingĩ tũgũtũtarĩrio nĩ professor haha ũhote kumenya mwĩcirĩrie wao harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na nĩguo mwaho wa mbere no mĩaho yengĩ kana ciama icio ingĩ cia ũteti arĩa mararũgama marĩ ateti kĩũmbe na arĩa marĩ rungu rwa ciama onao nĩ magũkorwo makĩrekereria manifesto ciao nĩgetha matarĩrie mũingĩ ũrĩa mwĩcirĩrie wao na ũrĩa ũtongoria wao ũgũkorwo ũikaire na professor tũgĩthiĩ na mbere gũtaragĩria ũrĩa maũndũ macio merĩ ma ruo na mũrĩo kana cama wa mũtũrĩre mahanaga ta marathiĩ magucanĩtie no harĩ ungumania nĩkĩ tũngĩka nĩgetha ruo rwa ungumania rũingĩhe kũrĩ mũrĩo wa ungumania nĩgetha ũthire kana narĩ ũikaikũrũke kana ũnyihe mbere no nginya twambĩrĩrie kũmenya ũici nĩkĩ tondũ harĩ maũndũ maingĩ maretwo ũici na rĩngĩ mamwe rĩ moimĩte mĩtugo itũ na mĩikarĩre itũ tondũ taruta mũgĩkũrĩ nĩ akoragwo na thĩna mũno ũici taruagĩrwo nĩ corrupt na rĩngĩ ni ithe to guoko rĩracokeirio nĩ tondũ ũhoro wa gũcokia guoko nĩ tũgũkĩarĩtio ũkĩrĩ hau rĩu wambĩrĩria kũndwara kũrĩa CCC atĩ tondũ ndĩraheirwo kanyamũ na tingi ndĩretĩtie nĩguo kũrĩrakĩte atĩa ndĩracokeirio ũngĩ nake agakiuga mũgĩkũyũ ndatonyaga thome wa mũndũ wore ũngĩ wakwe mũthuri ndũngĩtonya thome wa mũthuri ũngĩhĩtũka thome wa mũthuri ũngĩ ũtena gatũndũ kanyamũ ũkire nako wakwa nĩ mũtumia no nginya ũgĩgĩra na kĩondo na wakwa nĩ cuba ya irio gwĩkĩra kĩondo kĩu kĩrĩa ũgawĩka gwatĩ gũthaũrwo ũgathaũrwo rĩu wagĩthiĩ kũndũ kwa obici yakwa rĩ wĩna kanyamũ ga gũthaũrwo gũtuĩka nĩ no corruption na kana wakwa nĩ ta mũtumia ũcio kana kondo kau gake gũtuĩka nĩ ahaka rĩu mĩikarĩre itũ ta Agĩkũyũ kana ta Kenya nĩ irarehe thĩna kũringana na bũrũri ũrĩa tũraka ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ tũgĩtua mawatho rĩ twathondekire harĩ maũndũ merĩ harĩ ũrĩa ĩtaga na gĩthũngũ crime kana gwĩka ũru na kana kwĩhia kĩwatho na kũrĩ ũndũ gwĩ corruption rĩu corruption igatuĩka nĩ issue ya ethical kana moral issue mwena wĩgiĩ mĩikarĩre na mĩtũrĩre na guoyo gatuĩka nĩ gwĩka ũru kana maramari ũguo mũthĩ ũngĩya ngũkũ gũtirĩ ũndũ tanganja kana gũkorwo na thimũ yaku ĩ hau ũngĩmĩaga ucoke tondũ tuma nawe uge professor nĩ aire thimũ yakwa icoke ũthiĩ wandĩkithie statement ha borithi ucoke borithi ĩteng'ere ũke ngari-inĩ yakwa ĩkore thimũ-inĩ yaku gũtirĩ gĩtũmi kĩgiria thiĩ kamĩtĩ kana ngohwo no rĩu corruption rĩ ona ũngĩthiĩ proof atĩ nĩ njĩkĩte atĩa kana ona ũthiĩ gwa komisi ũkore ũtũũro wakwa nĩ ũcenjetie ndĩrarĩ na kanyũmba ka rumu igĩrĩ rĩu ndĩna nyũmba ya ngoroba mũgwanja ndũngĩhota kũnjĩkĩra Kenya nĩwanyita rĩu gũkagĩa na double standards ũguo ungumania ũgathira hĩndĩ ĩrĩa tũkahota ta bũrũri kũ make sure atĩ mũndũ warĩa kanyamũ ka mũingĩ ekwo ta mũndũ ũrĩa ũragĩte mũndũ kana ũrĩa ũiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ kana ũbunjĩte mũciĩ wa mũndũ akoima na ng'ombe ciake kana mbũri ciake wanyita no ũmũthĩ rĩ ũhoro wa ungumania twambĩrĩria yo prove ũcoke tũgakorwo na institution nyingĩ niĩ ndaikaraga South Africa South Africa kanyamũ gaka kamwe gakũndiru na all crimes including corruption etagwo Scorpion kana we president kana weũ ingĩciria nĩ kanyamũ ka mũingĩ ũrĩte Scorpion ĩgũkega kũnyita nĩkĩo ũronire mũndũ gwĩtwo Jacob Zuma agĩthiĩ thĩinĩ atonya mena uma thirikari-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Tambo Mbeki gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamwarĩria tondũ ndarĩ kanyamũ ka mũndũ wĩkĩte atĩa arĩte gũtirĩ mũndũ ugaga Mandela nĩ arĩte kĩ no ũyũ nĩ egũteng'erio na ageka atĩa tũroiga atĩrĩrĩ institution citũ nĩ nyingĩ mũno na ndĩreciria harĩ hĩndĩ tũgakinya tũcithathaũre tũtigwo na ĩmwe ina effect ndekera hanini ndiramanyithio nĩ tũgũika tũgũtwaraga kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ndiramanyithio mwandĩki
Mwandiki to mohoro wa Erwa Nyambura ne goikara akianageria na atongoria matiganite tugutware kuria tuthikiriria Nyambe njuge umuthi ni muthenya munene muno hari ithua atumia bururi uyu witu wa Kenya tugiuka gukungwira na kwamukira manifesto iria gukorwo hembiirie maundu ma atumia tondu kaingi ni tuonaga atumia magatumika kuina no riria gwakinya kugayo ite na riria gwakinya maundu ma atumia kwariririo na maundu ma atumia ni maundu ta mamai maundu ma uhoro wa urigitani na ugima wa mwiri ukona atumia matiriho no baba ni atuonetie na ciiko ciake kuga ati atumia ni maokorwo mari gatagati-ini ga thirikari-ini yake na muthenya uria aramurire wakiri Martha Wangari wa Karua wari muthenya munene muno wa gutuonia tuhana atumia ati titheru to ciugo uria tukoretwo tukirwo kaingi ati na ciugo ati atumia ni maokorwo ma thirikari ni na ciiko baba ni athiete na mbere na gutuonia na ciiko ati we thirikari yake ni ukorwo igithikiriria na gitungata atumia muno makiria kuri thirikari-ini iria ikoretwo ho tukona ati thiini wa manifesto yo ni turerigirira maundu manginya mutumia uria wi gicagi-ini mutumia wi mashinani mutumia uria utari na mai mutumia uria uraihireirie dispensary uria koretwo mwana wake kana muthuriwe akigiikira nyumba ni undu wa kwaga dawa na kwaga urigitani maundu ta mau ni mauko mari thiini wa manifesto ya baba thiini wa manifesto ya baba ni turehoka ati nginya uhoro wa githomo gia ciana citu itondu mutumia utari na ciana thomu ni aiguaga akigirika muno mutumia we na mwana muthomu ni aiguaga agitia muno na mwana omwe ni tugaga ati guthomithia mwana omwe no arute family nene muno thiini wa thina amitware thiini wa maundu mega kwoguo ni turoiga atiriri thiini wa manifesto ya baba ni turehoka ati ni ukorwa turoreire ciana citu githomo gia ciana citu okuma nathari nginya university kana private institution thirikari igakorwo igicioerera na igicirihira fithi nigetha ciana citu nacio ithereme thiini wa thirikari ni ya baba kuri atumia nao makoragwo makirimia kana makirima makorwo ati mundu arima irio ciake irorira mugunda ni turehoka thiini wa manifesto ya baba ni agukorwo agitwira uria atumia makuhota gukorwo makiruta irio iria mararima migunda-ini ikona thoko njega thiini wa manifesto ya baba kuri maundu meragwo nginya ma security kuri uhoro bara cia kimucii maundu ma gender na sexual based violence muno kahinda-ini gaka ka ithurano first of all ni kuga ni turamakumithia maundu macio na ni turehoka ati ithurano ici ni igukorwo ikirikionerera nginya gwi ciana citu ati ithurano to nginya ikorwo iri na mugiginyano ucio munene na rumena ruru runene na nikio baba ira ari Bomas aroigire turameta apinzani tutirameta thu citu aria manifesto iria irathomwo hwaini wa umuthi na ni nguga